Arimi arĩa mena mĩgũnda mĩnene nĩo kũringana na Ariithia ya mahiu macũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ngare Narok na macũngĩrĩrwo nĩ mahiu mao makaga maĩ ma kunywa. Ile inakuja inatumiwa na wakulima bande ile ya Masenge. Wakulima ambao wako na mashini kubwa, lista kubwa. Wakati ya kiangazi mara mingi ndio wanalima nyanya. Na pia mifugo ndio wanaathirika, pia wanategemea huu mto moja. Marauga arimi aya mahingiriirie maĩ kuma rũgongo na tarĩu icigo nyingĩ ciumĩte thĩna wao ũkaneneha ona makĩria. Mahali wamefunika hiyo maji tutafunga yote, tuone pia kwamba mto inapatio mkondo yake. Wale watu yote wameencroach kufuruta maji kupeleka kwa mashamba yao, tutawakamata na kuwashtaki. Arimi amwe kũrerĩkana marahũthĩra macini nene mũno na magaita gĩko rũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩtũrĩre ya arĩa maikaraga kĩanda wa rũĩ rũrũ. Inafaa hiyo mamashini yote siondolewe ndio wananchi wapate maji. Atongoria arĩa macerete kũrĩa maĩ maya mahingĩirwo marauga ũũ nĩ mũgarũ wa watho na makoria arĩa mahingĩte maĩ maya matacũkĩrio ikinya. Thĩna ũyũ wa maĩ aikari makiuga wahota gũcũngĩrĩria ngahĩha gatagatĩ ka aikari makĩrũĩra tũmaĩ tũnini tũrĩa tũramakinyĩra, thĩna ũrĩa ũrehetwo nĩ gĩkundi kĩnini tu kĩa aikari a Rumuruti. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.